Mane pasara hui na miaka yake no iratiroka matitheru kuria wendo kamutheke ni mwana mwega wa karuitha ndiretekagirirwa reka ni mirongo mithiru njetagirira ruce nyaguthie wajamithirie niki ugicoko kindunyukithia wendo Mane mwiretu etathamaga nake cukuru imwewe primary oro guku mwena wa Nairobi Lucinya guthie niwe wahingurire maitho mawendo twarikia cukuru agithie kundu kuraya ni ndangimenya wajamithirie niki ugicoko kindunyukithia wendo Tabara huruma shanti frati na mwirothi Kiabuya na gotire na jitegedherera ruce nyaguthie Tereta primary cukuru ya twathomagira nindiratigire kuona ciakwa cia thimu guthie unengerwo wajamithirie niki ugicoko kindunyukithia wendo Tukarege tondu ni njaragia na mwiretu ungi baby nimegeithie kuoya ngona mbica yaku maitho-ini maka muikata ona korwo ni wahikire uka unjire baby unjone nyororo ino ya wendo nyaguthie woi wanjohire wajamithirie niki ugicoko kindunyukithia wendo tondu ni njaragia na mwiretu ungi baby nimegeithie kuoya ngona mbica yaku maitho-ini maka muikata ona korwo ni wahikire uka unjire baby unjone nyororo ino ya wendo nyaguthie woi wanjohire wajamithirie niki ugicoko kindunyukithia wendo